korwo tugika riu twenda tucokererie thiini wa ikereka riri ria keri twenda twaririe ciegie uramati wa njohi guku Nairobi na ni tugukorwo tukinyitania na abithaa munene thiini wa kaunti ya Nairobi Madam Lydia Mathia ni tukoretwo twinake guku ni atu heangaga uhoro wigimainie na maundu uria maragikika guku thiini wa kaunti ya Nairobi na rita riri tukwaraniria ciigimainie na njohi niguo tukimenye ni atia maundu maragithie ni gukoretwo kwina mateta megi wongerereku wa njohi cia ibango guku Nairobi nayo kaunti gagikorwo ringi ni ragithondeka mawatho na mitaratara kana hihi njira cia guking'ethanira na maundu maya uguo macio nimo maundu meri maria tugukorwo tukigeria kuigira ratiri-ini thina ukinyite ha na ihonia nacio cikinyite ha kwana atia Madam Lydia mutina uru tina thayo yes na geithie eroreri othe ndimere karibuni gwi show ino asante sana na onawe karibu niguo tukiarĩrĩria maundu magitiganite kaunti ya Nairobi maundu mahana atia no turatindika wira no turaruta na ona gavana ni agakiheana uhoro mweri 10 ne mweri next week ni akakorwo agikiarĩrĩria state of the county somewhere within this week kana next week akiuga miaka iyo akoretwo eho miaka 3 Sakaja at 3 ni atia ahotete gukorwo arikiirie andu a tauni ino alright ndigwa uga no muratindika ai na ndaiguire kuratuika no turatindika na kware matukagucia mutire murakinya kugucia aca tutikita kugucia ende hakinyete anga mukahana ta murenda kugucia hero marenda gutugucia no ni tuomiriirie na riu twi handu hega na no tuhote guthio na mbere tukirikagiria andu a Nairobi tumaundu turia twamereire tukianjiriria haria 2022 alright ni njui tugukorwo tukiarĩrĩria uhoro wigie njohi no tondu riu wita chief officer no ukirugamirire maundu magitiganite uguo no wega gukiurania hari undu mwe ukiuria kimwe gitathiraga kuranio guku thiini wa mucio munene wa Nairobi na ona president hindi arari guku Nairobi gwicira ni mwena wa Iceland ni araririo uhoro wa collaboration ya kunina uhoro wigie giko guku thiini wa Nairobi. Why does it look like it's becoming a monster like julie kiuna githungu niguo ona ni riu gikiume kire kinini ndena kio ngageke huthirako ugakihũthĩra niki ana uhoro wigie garbage tari kiundu kinene kirigicaga thiini wa county ino ya Nairobi reke njuge thina wa garbage ri ti hindi wajia ti hindi Nairobi yagia giko ni ririkana wona tu Ministry of Devolution hindi twarutaga wira na NYS kwi Christmas itathire tondu ni kwaremete giko kueka na tukiingira tauni ino na rori ciothe cia National Youth Service na tukirogota takataka December ngima na January nigetha korwo kwari na fear ati giko kiu no kirehe nginya cholera koguo national government ikiingirira ikiruta equipment ni kiruta workers tugithiruka mathoko mothe na garbage dumps ciothe cia Nairobi tukiruta giko kiu tugitwara kuria Dandora koguo ti hindi Nairobi yagia giko thina uria wikuo munene wa kurogota giko tauni ino ni kindu ingiuga ni logistics cia kurogota giko ni irehaga thina munene muno na resources iria cirendekana cia kurogota giko kiu o muthenya na gugitwara haria kiagiriire ni hena kihingisa na ihingisa icio ni ciganona undu wa mbere equipment Nairobi diari na equipment cia kuigana kurogota giko na tuoka mbeca iria tuhotete gukorwo tukirekereria mwena ucio ri governor ni ahotete gukorwo agurite marori 60 no ti maigano tondu ukwenda ta marori ta 5 o ward Nairobi koguo na marori na kwina ward 85 na o ward ina thoko o ward ina estate o ward ina andu mararuta giko o muthenya koguo efficiency ya kurogota giko kiu ni ukwenda rori nyingi muno on top of that gutiari na andu mangihota kuruta wira ucio wa kurogota giko kiu ukirehe hamwe nigetha gicoke gikirwo rori-ini ici gicoke gitwarwo akigeria na ningi akiandika imwana cia Nairobi imwana 3,000 no ona cio to njiganu no ningi ndu na mbeca nyingi cia kwandika andu 10,000 no ni akigeretiaga kinya riu rimwe after that giko kioyo wori no nginya gitwarwo handu kuria Dandora ni kuihuru nigetha uhote kuingiria rori yaku haria ni ukoragwo wira muraihu muno ati rori iyo yaima haria yuma yarogota giko kiu ya kinya Dandora
no take muthenya mugima ikauma rucio rucini ni undu wa uria kuria kuhana koguo nginya tweherie kihingisa giki kia logistics ici ri handu haria uhoro uyu wa garbage ndukuhoteka tondu ungikorwo na rori cigana ciathi haria cigakwama ndukuhota guka kuoya ringi na ringi ni hekwenda that efficiency na nikio uraiguire mubango uria governor na president menaguo umwe ni kuongerera mbeca cia national government wira-ini ucio wa garbage collection nigetha kuhota gukorwo na equipment cia kuigana nigetha logistics icio ciikike nginya maguta nginya maintenance ya rori icio na maundu ta mau undu uria wa keri no nginya wikike thini wa partnership iyo ni gu solve congestion area iharia Dandora nigetha kuria kwanjie gwikwo treatment tuhingure handu hangi haria giko kirithiaga nigetha rori ici cihote kuma cigithiaga cigicokaga cigithiaga na nikio nginya thina uyu wa gutuika ati andu ni mararogoterwo giko estate Tarunda Muthaiga kuria kungi kana estate Embakasi kana Nyayo no kambuni iria cirogotaga giko gikiri cikona kwina hinya muno kugikinyia Dandora tondu mundu binafsi ndarenda rori yake igakwame kuria no twathondeka efficiency iyo ri ona andu aria mena contracts cia kurogota giko ri ni mekota gukinyia giko haria kiagirire handu ha guka na kioga makagekerekia haria city market kana makarekia haria Wakulima ni marikoragwo na kuhota kuruta wira uria mandikirwo magotware giko kiu nginya Dandora koguo undu ucio ni mubange na gwiciria contract ni ikiri nyandike na igasainwo na wira ucio ni ukanjia wega April kuringana uria akiguire president agweta ya mwaka uyu April ya mwaka uyu April 2026 niguo that new arrangement ikanjia na ni ngwira andu Nairobi momiririe Nairobi ni guthera kiganda kiari giuke kuria Dandora na governor ni aritie horo wake uri na akaheana ihinda ngwiciria ni itararirikana ria riri no ni aheanite ihinda gwathire atia ni ona nikio kiroka ni undu wa ona ni gukorwo githondeka nginya energy gika convert garbage into power na power purchase agreement igitikanirwo na andu a Kenya Power koguo reke njuge no thini wa guthondeka maundu mau behind the scenes kuunganisha hizo waya na kuhakikisha all parties ni maramenya wira uria magirwo ni kuruta equipment iria ciagirwo ni gukorwo ciĩ guku na maundu mothe ni mathondekekete wega nigetha wira wanjie koguo everything is in place gutire na timeline April kiganda kiu gigakorwo kuo by April riu kiganda no kia gukorwo ki up and running no in terms of kwajia kuoya giko kiu no kianjie kwajia kuoya na gutwarwo haria kiagirwo ni gukorwo kiri nigetha tweherere congestion ino ya Dandora koguo no maragibanga na riria gukuona mubango riu mukinyaniru kuringana uria marakiona haria mangianjia undu ti maundu mothe mekikaga 100% at once koguo no manjie maybe at 30% 50% what the plan is koguo meguthima njitio kahora nginya undu ucio ukorwo na umithio no ringienda ku guarantee andu Nairobi ni ati Nairobi ino for the first time in our generation tondu twakorio Nairobi ina giko tutiamekorire itheru ona nie ndathomera town ino haha University of Nairobi twakorio town ino ire ona giko koguo no for the first time in our generation ni tugutheria Nairobi andu matumiririe na ni tukuruta wira ucio. All right, ndenda tobe tuikirie ro hanini my only concern yuma ni tukoretwo kwina thina bururi-ini wa andu kwirwo ni gugekwo na riu gugakinya agakinya ihinda ringi andu makanjia guthethuka kwaya gukorwo na haha no tuguthethuka mutigathethuke maundu ti mahuthu guthongithia maundu thirikari ni undu muritu muno na the harder part is already done yeah riu ire itigarite no gutik the checklist gike in place na mweri mwe April Nairobi ni ikona uria gugathi aya twauma haha ni ngwandika diary-ini tondu ni ngenda tariki ya mwisho ya March kana ya keri ya April ukanjita tariki imwe ya April no menya ikoragwo muthenya uriku ikoragwo April Fools kitambe tuikirie nturacokereria twarie cia njohi